Haya, ngathĩti ya People Daily, ngathĩti na maũndũ maingĩ marĩa ũgũthoma tu ũrabatara gũkorwo wĩna PDF. Ĩno nĩyo ĩragũteithia na ĩgakũhotithia gũthoma page 1 nginyagia page ya mũthia ya ngathĩti ya People Daily. Maũndũ nĩ magĩcenjia nĩ free, koguo ngathĩti ĩno ndũranengerwo na no internet ũrabatara. Na nĩ ũgũthoma ũhoro wa mũndũ ũyũ ndĩraigua nĩ arahotanire ciringi milioni magana mana ma kĩndũ ma 424 hau tuge nĩ magana mana ma kĩndũ milioni hakuhĩ nuthu billion nĩ hakuhĩ nuthu billion nĩ marauga atĩ no igũre thani cia nyama 1.4 million thani cia nyama ndona ngathĩti ĩmwe ngathĩti rĩ ndona kiuga atĩ anga indo iria atĩ angĩgũra 1.4 million thani ya choma atĩ no fuel Prado aga mĩaka ngiri igĩrĩ anga nakĩ mĩaka ngiri igĩrĩ atĩ Prado TX nyua maguta na ndĩrũgamaga atĩ anga no agũre thimũ 2021 anga iPhone 15 Pro Max anga kĩ cia iPhone na mũcuba wa waini anga he waini maragweta ũrĩa atĩ no anyuage ndibei ĩmwe o cuba o weekend akanyua mũcuba mũgima atĩ na akamenywera Maldives anyue mĩaka 2,300 reke kwĩre ũngĩkorwo wĩ witũ heo mbia ta icio emenyerera mũno tondũ andũ nĩ manyita mbeca ta icio na igathira gũtirĩ mbeca itangĩthira na Ngai amũteithie nĩ kwa andũ manyitaga mbeca ũkaigua ũyũ mathĩna make mambĩrĩirie hĩndĩ ĩrĩa anyitire mbeca he mũndũ wanyitire mbeca icio nĩcio ciramũraga tondũ ũngĩkĩambĩrĩria mbeca ta icio ũngĩnyita ũtuĩke nĩ kũrĩa nyama rĩ ũkoragwo nĩ ngauti ũngĩtuĩka nĩ kũnyua njohi rĩ ũkoragwo nĩ njohi ũngĩkorwo nĩ ahiki rĩ mbeca ta icio nĩ ciakũraga koguo mbeca ũngĩona na afu mũtino wa mbeca ici ũcinyitaga ũguo wanyita ũguo nguvu za kiume igoka kona nangari nganiega hau ũkongerera nguvu za kiume megutha ukambia kuga nĩ kuongerera mũtumia ũngĩ ona nguongerere ũngĩkorwo witũ ũyũ mbia ta icio coke ũhare ingĩtana mũcemanio Sunday afternoon tũgũitĩre na thutha wa nyũmba coke tũnyue cai tũgũtige how now anyway nĩ kaũndũ gũthoma ngathĩti-inĩ ĩno ya People Daily. Ũndũ ũngĩ wa bata nĩ atĩ kĩgomano kĩnene kĩa devolution no kĩragĩthiĩ na mbere kĩrahingũrirwo mũthenya wa ira na kĩrahingũrwo kinyĩrĩ President William Ruto gĩkũrĩa mwena wa Homa Bay. Gĩkĩ nĩ kĩgomano nĩ gĩa 12 ngwĩciria kĩgomano kĩrĩa tũgĩkoragwo tũgĩcokia maitho tũkarora mwaka mũgima na tũgakĩrora kana itanya rĩa ũtambũrũkia wa mahinya itanya rĩa devolution tũkona kana nĩ rĩkinyanĩire. Devolution nĩ kĩũndũ kĩega nĩ kĩũndũ kĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩgitĩrwo na nĩ kĩũndũ kĩngĩhũthĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kĩngĩkorwo gĩkĩrehe ũthii wa na mbere nginya kũrĩa macinani. Nĩ ndonanjugaga ũngĩenda gũkinyĩra devolution nĩyo njĩra njega piũ ya gũkinyĩra andũ nginya kũrĩa macinani piũ tondũ nĩ ũndũ wa devolution wĩna MCA ũĩ nginya gacĩra ga kwanyuka ka waru kamũbutĩti korwo ti devolution amwe aitũ tũcĩra tũrĩa tũgeragĩra tũtingĩkorwo na matawa ma barabara. Thirikari ĩngĩkoima gũkũ Nyairobi ĩmenye Kaiba gacĩra getagwo Hajogo atĩ nĩ harabatara kĩmũrika mwizi no mũikare mũno. Thĩna nĩ atĩ devolution nĩ koretwo ĩtegũkinyanĩria matanya mayo nĩ ũndũ wa ũici ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Maũndũ merĩ mathũkĩte devolution nĩ ũhoro wa pending bills tondũ kũrĩ andũ maraigua gũkua na magĩkua angĩ makĩrwara mĩrimũ nĩ ũndũ wa kũruta wĩra na county na andũ acio matirĩ marĩho ũkaigua mũndũ arutire wĩra mĩaka 10 mũndũ ũcio mbeca ciake ndarĩ aciona. Amwe kwanja ndũkanaheo wĩra nĩ county thikũ icio na thirikari nene ndũkanaheo wĩra ũthiĩ ũkombe mbeca bengi nĩ ũgũkua kaba wĩra ũcio wĩkarĩtwo gũtirĩ mũndũ ũrutaga wĩra akahare county ĩrĩhagĩrio thĩ ta ndege ndege mũtirĩ hanagĩria igũrũ gũtirĩ ikanga rĩa ndege atĩ we hapo nyuma kana ũkeneo tũbeca tũnini wambe rute wĩra ona cingĩũra ũkamenyaga kĩrĩa kĩora nĩ baida no mbia ciaku itinathiĩ gũkoma hau. Koguo macio nĩ maũndũ merĩ ũhoro wa pending bills korwo mathirĩ matirarĩhwo kũrĩ andũ arĩa marutĩire wĩra county nĩ kĩũndũ kĩa mbere. No ũndũ ũrĩa ningĩ mũnene piũ thũkĩtie devolution nĩ maũndũ megiĩ ungumania mbeca kũhimbĩtwo na mbeca kũrĩo tau
Andu amwe urona magituika overnight millionaires. Mundu tari kindu. Mundu watoraga kambi. Aigaga ngurira ithubu ithano. Suddenly ne millionaire. Mbeca itaramenyekana gutiri ona ngiro taririe ndarahota gutariria mbeca ciumite ku gutiri mundu ukoragwo wina mbeca thukumeire ungimwira ati taririe ati ndoi ndangihota gutariria ni kuonania mbeca icio he handu ciumite ndati handu hega. Ndiraiguire county imwe marahuthirire ciringi milioni 9 gwika repair generator ya ciringi milioni 3.5. 9 million ni generator mareka repair. County gituma andu guthie kuria America ati guthie mucemanio witagwo CBC anga caucus ya MPs airu ati kuona andu airu riu ati kumerorera na ni airu na mathi kurorera andu airu airu ati mathie maikari uguo matinde kumeregesa makirorera ati MPs aku ni kamiti yaku ni ka caucus we muiru tanie ni tandu America moke MPs a America moke kwirorera MPs a Kiambu magicemania uguo niguo mathire aguo mbere kihothira milioni 5 ange nao gwituika ati ni matumwo mathie kuria UK magirite ambulance magirite ati magira na ni nguru ti jeru ni huthiku ku magira ambulance 3 magikihũthĩra mbeca wega mokire na emwe icio ingĩ igĩrĩ ituĩkaine kana nĩ ciokire igĩkĩrĩo no irĩo anyway kana itiokire no cost thogora wa gũthiĩ kũgĩra emwe waroranio mangĩagũrire njerũ gũkũ Kenya. Ũngĩ nake nĩ abithaa kũratuĩka atĩ atũmirwo kĩgomano kũrĩa New York arĩa thiĩ thikũ 5 kĩigua nĩ kwagĩra mũno agĩikara thikũ 16. Kĩigua kũndũ gũkũ nĩ kwega ambia nĩ cia county agĩikara thikũ 13 no ararĩhĩrwo na no akĩheo allowances. Macio nĩmo maũndũ marĩa mathũkĩte devolution. No tũkerekia na ndeto ĩno he maũndũ marĩa tũragĩcũthĩrĩirie o mũndũ nĩ nĩ agĩcũthĩrĩirie maũndũ maigana ona hĩndĩ ĩno kwĩna kĩgomano kũrĩa mũno Homa Bay gĩkĩ kĩa devolution. Wa mbere nĩ atĩ ageni nĩ aingĩ. Ndĩraigua andũ kũu makiuga atĩ nginya wa gũkoma matirona biashara imenoga biashara nĩ hĩndĩ ĩcikĩte gũcika. Ageni nĩ aingĩ, mĩkawa nĩ mĩiyũru, ona ndĩraigua atĩ mĩkawa yaihũrire thikũ cigana ona yambukirwo gatene, andũ amwe nginya matirona gwa gũkoma. Nĩ mĩkawa na arĩa makĩendagia indo tofauti rĩu nĩ hĩndĩ maũndũ mao kawa kao nĩ hĩndĩ gekeru. No maũndũ mamwe marĩa makoragwo magĩthiĩ na mbere in the sidelines andũ me gũkũ he mũndũ witũ mwandĩki wa mohoro wĩna kũu aranjĩrire biashara ĩrĩa nyingĩ nĩ ĩrĩa ĩtagwo irigo kũrĩ ageni moimĩte gũkũ Nairobi magathiĩ kũu meterere ageni ageni moimĩte magathiĩ gweterera ageni mũcere ũrĩa wĩ kũu nĩ mũingĩ andũ memenyerere me kũu tondũ he ngavana wĩrĩga kwaũrwo nguo ciothe na agĩcoka kũhũrwo mbica na akamũrĩkwo mbica icio nĩ twacokire gũciona njiguaga kĩarĩ kĩgomano kĩa devolution. Ndarika akĩnyitũkio nĩ mwana dada agĩkithio maũndũ marĩa ekithio agĩcoka akĩmũrĩkithio kĩũndũ gĩacokire gũtuĩka gĩa thoni biũ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa kwĩna biashara official nĩ kũrĩ andũ angĩ nao matwarĩte biashara ciao cia kando. Koguo maũndũ macio no maragĩthiĩ na mbere. Gũkũ nĩguo ndĩronire mũini ũcio etagwo atĩ ũyũ ndĩronire agĩthiĩ harĩa he mũini ndĩronire agĩthiĩ harĩa njukwa-inĩ hĩndĩ ĩrĩa Miriam Odhiambo na Gladys Wanga manadanza njukwa-inĩ etagwo atakothe ndũnona gakuo gakinyĩte tiguo nanika ndakiuga MP moirakenete andũ mathige MPs atumia maramũrorire ndĩrona onao nĩ mamaka mararigwo na kanyamũ ke hau na kagoti nĩ kabwenye na kamũrehu ndĩraiga ngai hau nĩho tũgĩkinyĩte ta bũrũri wa Kenya. No kĩũndũ kĩrĩa ngũrĩkia nakĩo nĩ ndĩronire president agĩthiũrũka stars cia counties tofauti. No kaũndũ kamwe kana makirie actually ndĩ kũmaka kadire kwa kũmaka ndĩraiguire tarĩ thoni on behalf ya Wamatangi. President nĩ arokire
ndirona Wamatangi akigeria kumuoya gucia standi ya Kiambu nigetha kimuonie maundu maria display hagu standi ya Kiambu. President na Wamatangi ni moranirwo matiraigua no reke gwire he kindu kiroragwo gitagwo body language to muhaka njuge na ciugo mundu wi kurora ni akumenyaga tonye na coconut matiri hamwe Wamatangi ni arageririe biu gutunga mutongoria wa bururi arageragia nginya kumuhundura kimuonia nga haha niho Kiambu agatwikaga aratwikire completely ignored ndakwira nginya ndiraigwa gathigino keho ganyamu kanjina haha thithi karia gokaga gathoni ni rwaconoka ni rwaigwa mundu akihoithia haria na ukanyita mihumo on his behalf kaundu gakoragwo kio kau ni kundiraiguirira Wamatangi ni ndio ni atia gwathire no tiega ni karia atia president erirwo wigie Wamatangi tondu jo Wamatangi ni akoretwo akihurwo ni MPs a Kiambu aria makoretwo magitigirira ati no nginya mamurute na MPs a Kiambu meciragia Wamatangi ni pushover magicoka makiona ni mundu hiwi murugamo ni makoretwo makiaria maundu maingi ona mibango ya kumutitimura ni ikoretwo iho gwisia no konio matwarire ndumiriri hihi ndiui no gwiciriria ndireciiriria no ni ndaiguite Wamatangi hindi ngiagwetete ati MPs aya amwe a Kiambu County aigira governor MP ni amukolete na andu ati ukwandika aya na o mubunge agacagura andu kuria renda mandikwo uyu kwandikwo hana ati MP wa mutwarire andu 32 Wamatangi akimuria atiriri no harehe andu 32 na county ti ati ni kiberi ti ati gutirari andu angi marandikwo ni kuri andu matuire mandikitwo mawira we warehe 32 acio ngiri moke ringi ona matiguka na 32 moke na 20 anyway aikarire njungwa ndira kionire kaundu kau no aya tugicoka ngatheti-ini ya People Daily ngatheti na maundu maingi maria uguthoma ni ukuigua maundu meri wa mbere he andu maranyititwo na andu ni maratwarirwo igoti-ini ndikane matwirirwo kaciro no rathie na mbere andu aya na nendo itu kora twika ati wagura hethi muikoragwo ikigurwo na thiri sitego cia mkopa thimwe warega kuriha ri wariha ukahuthira warega kuriha ri o haria watigira mathaa maria ufatie kana thiko iria ufatie gukorwo kiriha cia kinyanira ikarenga riu igakorwo we ndunginyite kana ndungituma nginya message ndungikatia mbere ni atwikaga ni raigira thimu tu agakuhura no kwatangihura no gukioneka aca andu ni maratwika comfortable riu kihingo kira kindu aya ni kuhingura mahinguragira makoretwo makihingurira andu maka bypass riu makoretwo makira andu we nayo ukanda nima rahinguraga ni wakora ka mundu ni koire thimu gakiriha tubesa tunini turia karihire gatuire kahuthirite thimu na nikahinguriirwo nikahinguriirwo ni jane ni joru acia mtaani ndaiguire maundu ma ici TV ici cia kurihwo kuri andu waitu guku agacokia station zigana ona iyo na station ici cia kurihwo goro cionanagia mivira akongerera ugakorwo ni we kwa jorona premium package na ina thire gutire kindu ona ndurihaga ona kambuni iria yenye TV ndiui kana ne onaga no we urona kira kindu ni mara muvira wa Manchester United ndiugekira ukerorera na gutie kindu riaga ene acio ni andu itu no makamakorwo mageka maundu macio no guthoma ndeto ya kamiti iria iramuritwo ni Duale ni aramurite kamiti ya kurora mathiri NHIF ni ruhonge rwa githirire no ni rwatigire mathiri maingi piu ni aramurite kamiti ya kuga ati ni guthurima mathiri macio no kamiti ni acokire guteanirio ni igoti no ndu wa itumi nyingi wa mbere igoti riroigire Duale ndari na hinya wa kwamura kamiti teyo wa keri igoti riroiga ino no kamiti igukwa kuria mbeca cia muingi ariguo turoka kurora mathire ninge turihe rare andu anga 16 turoka kurora mathire ninge tuongerere kamiti ingi no he andu mathite igoti-ini makoiga kamiti no na tia andu manandikitwo ti andu me thiini wa urigitani na ti andu ona mari thiini wa thirikari ni andu mararutitwo makiheo kawira
haneho unene wa thirikari ukagira tondu no thondeka kamiti mwenjerere na njoke ngegutue chairman kana mumemba wa kamiti iyo na kamiti ici ni irihagwo mbeca nyingi muno koguo andu ni maroigaga privacy no mirimu ya andu na maundu megie mwiri waku macio ti maundu makwanikirwo mundu uguo omwenye ndagitari ni akoragwo ena wigiririki fulani ndangikwanika ungiona ndagitari urakwanika ni mutoi cio ti ndagitari ni njakara ti ndagitari akanyuaga akiugaga mwenjere ndi arari handa thibitari mundu ucio ri ndimumulikite ndiramumulikire na toci mundu ucio ndiramulikire na toci ndiramaka muno ndirakimakire no ndagikiria wake ndo ucio ndagitari ndangikogo no mundu ungi na goko ndo ni maraigua hihi no kiundu giki no gigikike no giki ni kiundu kiratuonia haria tukinyite Kenya tutuikite bururi wa makamiti hindi ciothe kamiti ati one kamiti irathondeketwo ya guthuthuria kana tubati gukorwo tukiriha thiri kana NHF ni yaena thiri record ciriho twathondekire kamiti ya kurora maundu megie university githomo kia university no ndagiko bati gukorwo ikiheanirwo mbeca tugithondeka kamiti iyo igikorwo na andu a gutiika kamiti iyo ikiruta wira igicoka ikirikia riboti ikineana riboti kuri president gwituika ati anga model no njeru ni gukorwo ikirutithio wira gukigia mathina megi model njeru ya funding ya githomo kia university thirikari igire atia riu ningi ni twathondeka kamiti ya kurora kamiti iri ingi uria yekaga ino tukiuga ina andu 129 jiguaga ona maingira kamiti ni o mambiriirie bara ono mothe gutiyo mundu we kamiti ya 129 ni atia yekire ona gutiyo ni mbeca kana yahuthirire ona gutire mundu we moigire atia kagutakire kamiti iramitwiria riu no tuthondekire kamiti ya gutwiria kamiti o niki itandehire riboti gukigia mateta andu makiumira barabara inde kwena maandamano gwituika atiriri hihi ni tuthondeke kamiti ya Nadco Raila erehe andu aku point 10 na erehe andu aku tuthondeka kamiti ya Nadco igitura ikaraga thi na andu aya marihagwo allowances ndugu pio njiguaga mundu wothe wari kamiti ya Nadco arihagwo 15 million kai niguo 15 million guikara thi ekeneana riboti ekeigwo riboti ni yakirikire na ekeigwo riu ningi twathondekire kamiti ya kurora horo wa kamiti iyo riu twina kamiti ya kurora ningi horo wa kamiti iria no muno Raila tondu akingirire thirikari-ini ri na akineana expert ri na akiingira na magitekaniria icio waiga point 10 ri ni ngirire na makiuga ici ni point 10 iria ngakiaga tutigithie njuragano gatũtigithie ndu tugitigithie ndu gwituika ni gwakigia point 10 ni twaiguanira riu point ici 10 ni racaririo kamiti ya kurora kana kaina point 10 no kamiti ya namba imwe uyu ni bururi ukorwo na watho ni tuwi uria kungithie mundu angiuraga mundu gutari na gitumi tutirabatara watho mweru maundu maya mekuo ni moikaine angikorwo muborithi ni eka maundu matagiriire watho wiho watho nduri na utingiari wa kuga mundu ucio makinya na matacukia maria abati gukorwo agitacukirio no kiundu giki ni giekikire na maundu mani makoretwo magikika hindi ya maandamano andu kurathwo nginya andu amwe matari na gitumi gia gukorwo makirathwo riu ningi gweka uguo handu watho rumirirwo ri nitwathondekire kamiti ya kurora maundu macio na muno kamiti ya kuga andu acio mangirihwo mbia cigana ona gutiri mundu urari horo akihotokera andu aria moragirwo na kamiti icio ciothe ciaremwo ri tuthondeke kamiti ya kurora kamiti icio ciaremwo ni ngirikia na maria mekatheti-ini na mathaa maitu ni mainikirira BBC o ringi ni rarutite riboti riboti ĩrĩa ĩna kĩeha mũno na riboti ĩrĩa ndikĩru ĩno nĩ riboti ĩronanagia maũndũ megiĩ ũhami wa ciana ũrĩa ciana ikoretwo ikĩendio ũmaraya-inĩ ciana icio na nĩ ireyaria thĩinĩ wa riboti ĩno wa documentary ĩno ikoiga ũrĩa ciana hamwo ikoiga ũrĩa ciana gerio ruo-inĩ ciana ikaria ũkĩrorera ũkarĩra ona interview ũcio ndĩronire akinyire kũndũ arambia gũita maithori no kĩũndũ-inĩ kĩrĩa gĩkoretwo gĩ very classic gĩa thirikari ya Kenya handu ona haguthie guthuthuria na kugitira ciana ici handu haguthie kurora imaramari iria ikoretwo ikiendia ciana ici maundu-ini ma umaraya na maundu ma kuhamwo kimwiri actually tuge kuhamwo kimwiri
to neguo handu hakuga noe mundu uria ugaga haya neguo kuhana ona no yakaga ni kunjira no yakaga ni kunjira undu ni guthuthuria ona handu ga guthaka pia ni maheni ni andu akuigwo ni maheni andu acio ni kuriho marari ciana ni kuriho irarihirwo ciuke ciuge ati ni cikoretwo igikwa maundu maya kunyamario igakigitirwo no angekorwo thirikari iriga ni maheni ni kuriho okay ni gwakirihanirwo nginya aria maraiga ni mekoragwo makendia ciana maundu-ini maya ma kwendia kimwiri ona ni kuriho marihirwo moke moige maundu maria mekaga mawaganu ndui kwi maundu mamwe matamikagi sense ni kuriho ni bururi urathukirio ritwa hindi iria kwiriga kurutwo rivoti ya uria andu marathirwo na makiuragwo hindi iria maandamano twaiguire hi aca ni maheni BBC mareka uguo tondu Ngeretha ni renda gututhirekereria maundu ma biacara I mean hindi ciothe cigwatio na no munyakarigiji atari guku angirerwo maundu maya niwe no ararehite andu mathukirie thirikari ritwa mai mahiu hindi ciothe maundu ma diversion Gen Z ni marahuka ni maandamana ni meka maundu na ni maraiga maundu maria matarathi wega bururi-ini handu ha maundu gutuika ati ni mekurumbuyo aca Gen Z mararihwo ni athungu ningi aca Gen Z mararihwo ni mugithaniro ni undu citinjugi finally gwacoka gwatuika ni tukurora maundu macio ma Gen Z ona aria marathirwo ni tukumariha andu makanyitwo migwate aca gutiri mundu unyititwo migwate angikohe mundu unyititwo migwate mutwire finally ningi twikaranga aria manyititwo migwate ni marainukire ni marainukire no mathaa waitu ni makinya hawe tukinyie ndeto icio hau